Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, itu rĩake hanĩrĩo rĩkirĩte igongona-inĩ rĩa mitha ya mahoya ma mũtigairĩ mwandĩki wa mohoro wĩ gatũ Rita Tinina, ũrĩa ũrarutaga wĩra na ceceni ya NTV. Arata ake, andĩki a mohoro hamwe na atongoria makĩnyitanĩra na andũ a famĩlĩ yake igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũmũcakaya na njĩra ya mwanya. We knew Rita belonged to us, her family. However, through the tributes, phone calls, testimonies and messages we have received, we have come to realize the multitude of lives that Rita touched in various ways. We met Rita right about 20 years ago, a bond formed to pure sisterhood love. Over the years, this sisterhood blossomed to include our families. Aruna ake kambuni-inĩ ya Nation Media hamwe na arĩa manarutithania wĩra nĩ marahĩtio kinyanĩru wake wĩra-inĩ wa wandĩki wa mohoro magĩtarĩria ũrĩa ahutĩtie mĩtũrĩre ya oro ũmwe wao na njĩra ya mwanya. She was the heartbeat of our newsroom, a beacon of integrity, curiosity and so much grace. In all the newsrooms that I've worked with her, she was not just a dependable team member, she was the ultimate team player. She was a consummate professional, as many of us have said. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro na mĩbango kambuni-inĩ ya Royal Media Services Linus Kaikai aririkanĩte Rita ta mũndũ ũrarĩ mĩtugo ĩkũranĩire na ũrarĩ na mwerekera mũrũmu. But one attribute always stood out for me: her disposition, her general professional attitude. In journalism, this is a big deal. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 24 ĩrĩa ararĩ wĩra-inĩ wa wandĩki wa mohoro, itemi rĩake harĩ gũkũria rũhonge rũrũ rĩtingĩriganĩra, ũira ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũhũri nĩ minista wa mohoro na ũkinyanĩria Eliud Owalo. A distinguished professional, an accomplished journalist, somebody who has devoted over 20 years of her dear life to serve this country with dignity, with honesty, with integrity, with forthrightness. Rita ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 46 atigĩte mwana wake wa kairĩtu Mia Malaika wa ũkũrũ wa mĩaka 8. Igongona rĩa mathiko make rĩgatabanio kwao oro Kirikai, kaunti-inĩ ya Narok mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.